Thank you. Muriaga rucine. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe noguo nĩguo atũraga. Nĩtũgũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ na tũkenere Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũngĩ mwerũ. Kei tũhoe. Tweneana moko-inĩ maku Jehova Ngai macio metha tũgũcokeria ngatho Mwathani Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ o kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka Jehova Ngai. Okuma Januari Jehova Ngai na rĩu twaingĩra mũthenya ũngĩ mweri-inĩ wa kerĩ nĩtwacokeria ngatho na tũkoiga nĩ wagĩrĩire. Tuoe moko-inĩ maku Jehova Ngai ũtũtungatĩre ũtũrathime ũtũgitĩre Mwathani Ngai tũgĩthiĩ mahoya-inĩ maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova Ngai na tũgĩthiĩ kwĩneana kũrĩ we Jehova Ngai nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire kumana ũgoci nĩ kũrĩ we igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gĩtũrathime ona arĩa Jehova Ngai tũtarĩ nao me kũu mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai maratwĩrorera ũgĩtũrathima Jehova Ngai onao ndũkariganĩrwo. Ũritũ-inĩ ya Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Turute mabuku maitũ ma nyĩmbo namba 5 marĩa rwĩmbo ici nyĩmbo ici njerũ na ici ngũrũ namba 4. Kwaya. Nĩtũcemanĩtie gũkũ nyũmba yaku ũgomane na ithuĩ Mwathani Ngai witũ tũtonyete nĩkĩ haha mbere yaku nĩtũigwe na tũnyi ndeto ciaku njega nĩkĩo tũtonyete atĩ tũgũthaithe na tũthore wehia witũ we Ngai tũgohe tũtiagĩrĩirwo tũkũinamĩrĩre nĩtũgũconoka mũno nĩwe Ngai Ithe witũ mwega otũiguĩre tha tũrathime
Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere o hingo ciothe. Namba 2, mahoya ibuku ritũ rĩa mahoya. Ndogo ciakwa iria nyenda mũno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũkamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cienyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twenyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno ithuothe tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai wa igũrũ. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩtha mũno, nĩkũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩtũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ, nĩtwĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩtwĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩa arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa wĩ. Na ningĩ ithe witũ wĩtha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, tũrĩa kũrĩa mũrĩ ũgocagwo. Amen. Wĩtha mũno Ngai mwene hinya wothe, ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue, no makĩria enda atige waganu wake atũũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro wake mwega mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigaire tuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio icio cia ũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũrarĩa matũheage, na ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogocwo, ona mũriũ ona roho mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina Vinite, tũhingũre nyĩmbo citũ, mabuku maitũ ma nyĩmbo, namba 34 ici njerũ 34 na ici njerũ 25. Jesu tũrathime kwaya. Jesu tũrathime tũkĩhoya rĩu, toma ihinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru, tũhe roho waku ngoro-inĩ citũ, atũingatagĩre watho wa Saitani,
kwega Tohe ohoreri Koroine shito Toma antomone Tore shiana shiaku. Thank you. Ikarai nigatå igue tå gä thomero ithomo ritå rä a mbere. Mwathani agocwo handĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mwathani agocwo ithomo nĩ tũgũthoma kuma ibuku-inĩ rĩa gũcokereria Maathani 8 kwanjĩrĩria kamweri ka 1 nginyaga 10. Namba nĩ 227. Gũcokereria Maathani 8 kwambia kamweri ka 1 nginyaga 10. No tũthome Maathani mothe marĩa ngwathĩte ũmũthĩ-rĩ, menyagĩrĩrai mũmekage nĩgetha mũtũũre muoyo na mũingĩhe na nĩgetha mũthiĩ mũkagwatĩre bũrũri ũcio wanyu ũcio Jehova erire maithe manyu na mĩhĩtwa atĩ nĩakamahe, na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩ ũmenyagĩrĩra maathani make kana aca. Nake agĩtũma wĩhie na akareka ũhũte, agacoka agakũhe mana ũrĩe, namo marĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo, ona kana mathoguo makakĩmenya, nĩgetha akamwĩnyithie atĩ ti irio ciki itũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40-rĩ, ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkaimba. Tũũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũmarũmagĩrĩre na ũrũmagĩrĩre njĩra ciake, na ũmwĩtigagĩre, nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩegũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ twana twa maaĩ na wĩ ithima, ona marima mariku marĩa matherũkaga maaĩ cianda-inĩ, ona irĩma-inĩ. Na nĩ bũrũri mwega mũno, na nĩ bũrũri wĩna ngano nyingĩ na cairi, na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkoma na nga. Ningĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta ona ũũkĩ. Ningĩ we
ningĩ we nĩ bũrũri wĩna ngano nyingĩ ningĩ we nĩwe bũrũri ũcio ũikaragia irio itekwaga ũkahũna na ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũkaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ ma igera theru, na irĩma-inĩ ciakuo nĩkuo ũkenjaga icango, nawe nĩ ũkarĩaga ũkahũna na ũgocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũhete. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Thank you Bwana Githuku. Nawe menyagĩrĩra maathani ma Ngai no marũmagĩrĩre. Kwaya nĩ mahinda manyu mũgathe Mwathani.
Tũrekai tũma appreciate. Thank you very much. Kunyitithania nyĩmbo icio na mĩgambo ĩyo kũmĩtwarithia ũguo ũroigua makĩina ti ũhoro mũhũthũ. Thank you Ngai amwe mwĩkage wega ona kwĩrutĩra mahinda manyu. Teacher, thank you. Kinyĩra o hau tũgũthiĩ kũigua ithomo ritũ rĩa kerĩ ũrĩa ũratũthomera oka. Yagũthiĩ igũrũ twaga kũgera njĩra ĩyo tũkehio mwaki-inĩ tũkũgera njĩra ĩyo na twĩtĩkie ndeto ciake na uno wake Jesu mũhonokia. Mwathani arogocwo. Nĩtũgũthoma ithomo rĩa kerĩ marũa ma Paũlũ marĩa andĩkĩire kanitha wa Efeso mũrango wa 6 tũkwambĩrĩria mũhari wa 10 tũkinyie 20. Niĩ ngũthoma hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Mũngai Paul Wahinga na Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Rekei tũthome Ephesians chapter 6 hau twambĩrĩrie 10. Ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani mũkĩhotithagio na ũhoti wake. Wĩohei indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki ona mahinya ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe-rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Na ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa roho naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Ona kũhoya mũhoyage mũno mũgĩthaithanagĩrĩra hingo ciothe mũrĩ na roho, na mũgĩkaga ũguo-rĩ mũikarage mwĩhũgĩte na kĩyo kĩnene mũgĩthaithanagĩrĩra andũ arĩa amũre othe. Ona niĩ mwene-rĩ mũthaithanagĩrĩra nĩgetha heo ũhoro wa kwaria o hĩndĩ ĩrĩa gũtumũra kanua, heanage nyũmĩrĩirie maũndũ marĩa ma hitho ma ũhoro ũrĩa mwega. Naguo nĩguo ndĩ mwarĩrĩria waguo njohetwo na mũnyororo. Oyagĩrai nĩgetha ndĩũheanage nyũmĩrĩirie o ta ũrĩa ingĩagĩrĩirwo nĩ kũheana. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Thank you Paul. Oyai ngo yanyu ya wĩtĩkio na nĩgetha rĩrĩa ũcio mũũru atũkora tũkonaga gĩa kwĩnyitĩrĩra na nĩgetha nake Jesu agatuonekanagĩra. Tũrũgame tũnyitanĩre wĩtĩkio-inĩ wa tũmwo. Wĩtĩkĩga wĩtĩkio watũra muoyo ũrĩa wagwĩrĩre ndirĩ na ngarari ingĩ kana wĩtĩkio ũngĩ. Gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ niĩ akwĩrĩire. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ, waciarĩirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ,
na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku thi memuona na makuite na ningi njitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mu Katholiko naguo iguano wa andu aria atheru naguo kuohero kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyue ni tuhoe. Mwathani tuiguire tha, Mwathani tuiguire tha. Mwathani onania tha ciaku kuri ithue. Mwathani rathima athani aitu, humbira na uthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andu aku. Mwathani utuhe thayo matuko maitu. Ngai theria ngoro citu thiini witu. Ihoya ria muthenya. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa itandatu thutha wa Epifani kana muthenya wa kiumia wa gatano mbere ya thaumu. Ngai we Murungu mugathe uria waguũrĩirio andu othe nigetha anine wira wa Saitani na atume tutuike ariũ a Ngai na tugairwo muoyo utagathira. Itikira twaguthaitha ati ithuĩ tukwĩrĩgĩrĩra muoyo ucio twetherie o ta uria we mwene mutheru nigetha hindi iria akonwo ringi okite na hinya na unene munene tukahananio nake uthamaki-ini wake uria uturaga hingo ciothe na uyuirwo ni mwago o kuria aturaga na athamakaga hamwe nawe ithe witu hamwe na roho mutheru Ngai oro umwe mindi na mindi ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ino niyo thara ya keri na niyo ya kuhoya Ngai atuhe thayo. Ngai we kiumo gia thayo na wendaga andu maiguane nawe tungikumenya niwe ungituma tuone muoyo utagathira ona ningi wira waku nduhanaine na wira wa ukombo ona hanini. Tugitire ithue ndungata ciaku twenyihitie o hindi iria tugutharikirwo ni thu citu nigetha tukihoka kugitirwo niwe tutige gwitigira hinya uria wa mkuu aitu othe ni undu wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witu. Ino niyo thara ya gatatu na niyo ya kuhoya Ngai atuhe wega wake. Tuhoe hamwe. Mwathani ithe witu wa iguru we Ngai mwene hinya wothe na yo turaga tene na tene na yo utugitire muthi na hinya waku munene na ndwareke tuye mehini mai kana tukinye ugwati-ini ona uriku muthi uyu no utume maundu maria mothe turika mekwo ta uria we waratha na ningi twikage maria ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ino niyo ihoya riri nirio ria kuhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe we uthamakagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na uria wonaga kwagirire. Twaguthaithira urore na tha ciaku president witu ona andu aria othe merungu rwake ona thirikari itu yothe nigetha hinya uria umahete mauhuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe na ugitiri na gitio na ugaciru wa ruriri rwitu na ningi nigetha kanitha waku mutheru wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ihoya riri nirio ria kuhoera abathiri a kanitha ona andu aria maroragwo nio. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe we wiki wikaga maundu maria manene mageganagia tugaithaithira a bishop aitu ona aria othe bishop matungataga nao thiini wa diocese na andu aria maroraga maroho ma andu ona andu aria maroragwo nio umaikurukirie roho waku magirire wega na ningi nigetha magukenagie maitiririe ime ria kirathimo ritathiraga ria kirathimo giaku itikira gutuhe maundu macio mwathani nigetha mututhaithaniriri na mututeithia Jesu Kristo atio. Amen. Nigweta praise team nigetha muke nigetha tugoce Ngai na ona twarikia kugoca Ngai brother wa Shira we unyitagirira hau riria haki Ngai wa mwa kurathime na gwike wega. Praise team ukai na muhiuha hiwe ndakenire riria manjerire
ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba
gotire ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngacera guothe guothe, ngacera guothe guothe, gũtirĩ na gũtikagĩa. Gotire ngai ũngĩ tawe, gotire ngai ũngĩ tawe, gotire na gũtikagĩa. Ndĩmũcarĩtie guothe guothe, ngacera guothe guothe, ngacera guothe guothe, gotire na gũtikagĩa. The final say, who has the final say? The final say. Turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Who is the King of Kings? The King of Kings. I say, who is the King of Kings? Jehovah is the King of Kings. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah is the King of Kings. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Yesu nyongerera wetekyo, Yesu nyongerera wetekyo, Yesu nyongerera wetekyo, nyongerera wetekyo, Yesu nyongerera wetekyo, Yesu nyongerera wetekyo, Yesu nyongerera wetekyo, nyongerera wetekyo, randera hoya wetekyo, randera hoya wetekyo, randera hoya wetekyo, nyongerera wetekyo, naiwariane mwoya ikerore igoro agegokarira roto wade natade munene wakona nigere moiwa adatwaya doga toti watakarire musa nagetugekia waki rerai magamisiri roga ya uko enda todo
hinya hinya munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya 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 munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna wendo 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 munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna wendo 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 munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna thayũ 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 munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna thayũ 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 munene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna ũhonio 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 munene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna ũhonio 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 munene thakame-inĩ ya Jesu Jehova munene wa ita ĩtĩkĩra ũtue moko-inĩ maku awa mũthingu macio moĩ kũmenyerera ona gũtũũria ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova munene wa ita watũhe ngwatanĩro ĩno itũ nawe o mũndũ na rita rĩake watũcokanĩrĩria igũrũ rĩa gũtuongerera mbacisi ya mũthenya wa ũmũthĩ ona gũtũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũka nyũmba-inĩ yaku tũkũgoce na nyĩmbo tũkũhoe tũgũthathaiye tũturĩtie maru ma ngoro ona ma mwĩrĩ ĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mathaithana maitũ twagũthaitha ithuĩ hamwe na arĩa angĩ bũrũri-inĩ witũ Jehova munene wa ita maragoca rĩtwa rĩaku arĩa me nyũmba-inĩ yaku ona arĩa matarĩ nyũmba-inĩ yaku ona arĩa me mĩciĩ-inĩ Mwathani ĩtĩkĩra ithuothe gũtuoya ũtũturanĩre ũtũtue kĩndũ kĩmwe ũtũrathimanĩrie hamwe twagũthaitha na mũno makĩria ũyũ ũraturwo nĩ mwĩrĩ Jehova munene wa ita mwĩke wega mũhonie ta ũrĩa wanahonia ndungata ciaku cia tene ona arĩa angĩ me mathibitarĩ awa mũthingu ona amwe tũmoĩ na marĩtwa mao ĩtĩkĩra kũmatungatĩra awa mũthingu ona matungatĩre ngoro na mwĩrĩ ona maroho mao ona thamiri ya mwĩrĩ ũyũ ũtatũraga mũno no kĩmeka ũguo ũrona ithuĩ ũcokanĩrĩirie gĩikaro-inĩ gĩkĩ-rĩ awa mũthingu ĩtĩkĩra gũtwĩka ũguo nĩ twagũthaithama mathaa marĩa tũgũikara haha marĩa ũgũtũhe tũikaranie nawe marĩa ũgũtũhe tũtwarane nawe ĩtĩkĩra mũndũ na rita rĩake gũtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra na mũno makĩria ndungata yaku ĩrĩa kũrũgama mbere ya andũ aku nĩgetha tũihũrĩre rwĩga rwa kĩroho kiugo kĩmwe tu kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo ĩtĩkĩra kũmũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra na mũno makĩria ithuothe twĩ nyũmba ĩno roho arute wĩra o mũndũ wehere nĩ twagũthaithama nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ watũheire mwega ũyũ tũgomanaga tũgoka nĩgetha tũigue kiugo gĩaku awa mũthingu wĩna ndungata iria ũtũhete mwarĩ wa ithe witũ Grace mũrũ wa ithe witũ Stanley mekage wega magitagĩre mamenyagĩrĩre ona matũra marĩa marĩ ona bũrũri-inĩ ona mũno makĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ na magĩtũtungata-rĩ awa mũthingu ũkamarathimaga ona ithuĩ ũgatwĩkaga taguo nĩ tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno diocese itũ-rĩ ona bũrũri wothe twĩna mabishop marĩa ũtũhete
awa muthingu itikira kumarathima, itikira kumarathima, itikira kumeka wega, itikira kumahe ugi, itikira kumahe ugi wa gukinderia na gugweterera, na muno makiria kumaiyuragia roho waku magitongoria kirindi giaku thiini wa diocese itu. Awa muthingu ni twaguthaithama, twina athuri aria ucagurite kanitha uyu, aria marateithania na mutungatiri Jehova munene wa ita, itikira onao kumeka wega, kumaheaga ugi ona wa kwaria na wa gwika maundu ona muonere. Twaguthaitha no kimeka uguo ri, ithuĩ na ithuĩ turatungatwo ri, ona ithuĩ twĩke oro taguo. Twĩna ciana icokete thukuru, twĩna ciana icokete thukuru. Jehova munene wa ita, amwe ri makomaga kũu mathukuru, aria angĩ ri mainũkaga o mũthenya. Itikira kumatamburukagiria ithagu rĩaku rĩa tha na rĩa ũgitĩri, kũrĩa mangĩkorwo mambĩirwo mĩtego nĩ ũrĩa mũũru, awa muthingu mategũragĩre. Kũrĩa mangĩciirĩrwo kũnũhwo Mwathani, itikira kũmaciirĩra kwaga kũnũhwo. Kũrĩa mangĩciirĩrwo kũrwara Mwathani, itikira kũmaciirĩra kũhona. Kũrĩa mangĩciirĩrwo kũragwo, itikira Jehova munene wa ita gũtũra muoyo, nĩ tondũ kwĩna mogwati. Twathikĩrĩria kona ciothe Jehova munene wa ita no kĩrĩro, na to nĩ mehia maitũ na nĩ ihinda rĩa kũrigĩrĩria, itikira gũtũrekera na gũtũkirĩrĩria. Riũa nĩ rĩaku, mbura nĩ yaku, heho nĩ yaku, itikira gũtũhe iria cigũtũigana. Jehova munene wa ita, tondũ kĩmwe kĩngĩkĩra, awa muthingu ithuothe nĩ twathira, gĩtũige wega-inĩ waku, na mũno makĩria tũkagwo we ũkonekaga. Tũtambũrũkĩrie ithagu rĩaku rĩa tha na rĩa ũgitĩri. Mathaa marĩa tũgũikara haha rĩ, ikarania hamwe na ithuĩ. Naguo bũrũri witũ rĩ, twĩna atongoria arĩa ũtũhete, matongoretio nĩ mũthamaki ũrĩa ũrathoma Ruto na mũnyinyi wake na arĩa angĩ Mwathani marateithania wĩra nao, nginya ũrĩa mũnyinyi mũno, ona cibũ na thigari ciothe rĩ, itikira magĩtũtungatĩra rĩ, itikira onawe kũmatungatĩra, no maheage ũgĩ wa gũtongoria bũrũri witũ. Nĩ twagũthaithama, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũikara kũrĩa tũgũikara, mathaa marĩa tũgũikara gũkũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ irathimo wana tũrathima nacio, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ irathimo gũtũrathima nacio. Twahoya maũndũ maya mothe twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ ũgũtwĩka wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo owe Mwathani witũ. Amen. Tũrũgamĩte oro hau tũnyitanĩre ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa wega waku, na ningĩ nĩ onanĩire atĩ hĩndĩ ya ndwere kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thank you. Twasema Asante, asante, asante ewe Mungu wangu. Thank you. Ndo hau tukinyete nĩ gwĩta atumia a mĩaka 45 gũcoka thĩ mũthenya ũyũ nĩ wanyu nĩgetha mũinĩre Mwathani. 45 years na gũcoka na thĩ. Angĩkorwo nĩ ũkĩrĩtie 45 ũikare hau nĩ ũgwĩtwo mũthenya waku na mũke haraka. Mwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe kati mwarega kuwa mwekezo nĩ ngũhe mũndũ ũngĩ ukai na wewe ukai kanja na wewe 45 years na wewe gĩtũmi gĩa tũmwĩte acio nĩ tondũ mũtingĩiganĩra haha inyuothe ukai na wewe pamoja na wewe, pamoja na wewe katika
safari yangu natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea. Nĩ mweke wanyu, ona ithuĩ twarĩ o hau ha 45 nĩ tũgĩthiathiangĩte gĩtũ-inĩrei. Tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho, ũrĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ĩni arĩa arũaru rĩu nĩ moige, arĩa athĩni rĩu nĩ moige, arĩa marũndĩtwo moige, rĩrĩa me thĩna ta marũgaime. Tumahore rohe nĩ muono nini ũrĩa wĩ mwega 45 years hau nĩ hega no mũkĩmenye ona inyuĩ no mũgũgĩkũra Ngai wa muoyo akĩmwĩke wega na mũnyitagĩrĩra maitũ na mũgakĩmatungata. Nĩ ũndũ wa nini ũcio wanyu rĩrĩa mwĩ kũu na maitũ makĩenda mũtũngi wa rita 40 no maitũ ndekĩhota ũyũ andũ a 45 mũgĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra. Ngai wa muoyo amwĩke wega. Kanisa madukani hiũhai ũkai na inyuĩ nĩ inyuĩ getha na inyuĩ muoye kamweke gaka. Kanisa madukani ũkai. Redeem how I love to proclaim it. Redeem blood of the Lord. Redeem how I have. Redeem, redeem, let him
by the blood of the Lamb, redeem his blood forever like Ukuduraga jetagirira mwathani murithi mwega jesuria kiria gukuduraga murithi mwega jesuria kiria nariria goka nekamoto kariera ine nariria goka Thank you tumahorero he no na mukimutungaga riera-ini muikarage mugikaga wega na mukimutungatagira na mugitheragia na nigetha agiuka na nyu mugakorwo mutaranirio na aria makamutunga riera-ini. Teacher S kamwe gaka ni gaku ni undu wa kuoya ihiga notices nicio tugwika mwisho nigetha tuthii uti uguo. Teacher Esther Kenya oh Kenya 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 Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe.
akorwo nĩ ũranyona ngeithia ũguo ĩni tũtwarane ũguo nĩ ũndũ wa mũgeni ũrĩa ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Esther wa Thairũ na Jesũ nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ndĩramũkenera nĩ tondũ wa kũhe rũtha kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa ĩrĩ ngorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba yake na makĩria ngorwo ndĩ muoyo ngiumbũraga Jesũ nĩ mwathani ndakĩrwo nĩ niĩ ngũkĩoya ihiga tũraririkana twĩna mwako wa mũcatha ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũno mũthenya ũrĩa tũtũire twetereire ũrĩa tũgũkorwo na harambĩ nene ũrĩa niĩ nawe tũgakorwo tũrĩ ageni na tondũ nĩ twambire ithuĩ tene gũtuĩka ageni hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩrire kũrehaga ihiga rĩaku haha mũthenya nĩguo wetĩkĩrire gũtuĩka mũgeni mwathani arogocwo kĩndegehere ihiga nĩgetha kĩreherei mwathani ihiga nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo amen ũkĩrai rĩakwa nĩ ndaikia nĩrĩo rĩu hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memĩgwate arĩa mamanyitire mameraga tũine nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩo mũtũkenie Ngai mũto Ngai witũ Ngai mũto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore tũtirĩ na igai rĩa ũkombo Ngai mũto Ngai witũ Ngai mũto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Thank you teacher Esther. Nĩ wĩra mwega watũrutĩra. Mahinda maya nĩ ngwĩta arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 tithe na nĩgetha moke na nĩgetha Basha People's Word nĩ heanĩte. Notices nicio tũngĩraigua no our secretary kana nĩ okay fine karibu akone wo gũtigĩirwo nĩ secretary ngũroraga nĩkĩo gĩgũtũmaga ngire karibu sana getha tũthomere. Mwathani akumia kanitha mũrĩega ona ndĩ mwega na ngakena nĩ gũthoma na inyuĩ na ndirĩga gũthoma hamwe na inyuĩ ngwĩcia mwaka ũyũ tũtigeithanĩtie. Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa ndĩrĩ o mũhonoku. Notices citũ cihana ta ũũ twanjie na kũnyita ũgeni tena ithuĩ marĩ ageni St. Mark's Mũkũi na no twende kũmamenya. Wĩkorwo wĩ hau na ndũthomete na ithuĩ ndũrĩ wathoma na ithuĩ mũthenya ona ũmwe kana wagĩthomire na ithuĩ kahinda keho kanene nĩ tũrenda gũkũmenya. Ndĩrona twĩna mũgeni ũtwĩria etagwo Faith nĩaheo kameme tũmũmenye wega
mũirĩtu ũyũ wĩ haha mbere, na tũgĩkorwo twĩna ũngĩ kũu thutha no tũkene. Ũgĩkorwo hau wĩ mũgeni ndũgetigĩre, kamweke nĩ gaku. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo Faith Jerry wa Mũturi, na nĩ ngenete gũthoma na inyuĩ ũmũthĩ na ngacokia ngatho. Nĩ mũthenya wakwa wa mbere gũthoma na inyuĩ, na niĩ ndĩ mwarĩ wa mũtungatĩri wanyu. Mũhota gũkorwo nĩ mũigua nĩ arĩ mũirĩtu, niĩ nĩ niĩ mũirĩtu wake, na ngacokia ngatho gũkorwo hamwe na inyuĩ na mwamũkĩre ngeithi cia my dad na Emmanuel, na thengiũ nĩ kũmenyera mami witũ. Mũrathimwo. Amen. Faith nĩ twakena nĩ gũkorwo nĩ ũthurire gũthoma na ithuĩ, wĩigua wĩ welcomed, na nĩ twakena mũno nĩ gũkũmenya. Mũtungatĩri witũ nĩ agĩtwĩraga atĩ nĩ arĩ mũirĩtu wĩtagwo Faith, na nĩ tũraikaraga tũkĩenda kuona Faith, rĩu twagĩtiga kuona Mr. Mũturi, na rĩrĩa agoka nĩ tũgatuĩka a gũkena. Kana tia members a congregation nĩ tũtigakena ũrĩa twakena nĩ kuona Faith. Emmanuel nĩ tũmũĩ, nĩ tũthomaga nake, mageithie. Nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya, nĩ twacokerio ngatho nĩ Esther. Teacher Esther nĩ atwĩra tũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria harambĩ ya kũrĩa Mũcatha, na tondũ tũrerwo tũrĩ ageni na nĩ tũgũka kũrwe tũkũrio tuĩke mũgeni, tũtireciria kwĩ mũndũ ũkarega. Tũrĩ othe tuoka mĩciĩ kũu kwanyu kũmũria mũtuĩke ageni rĩ, tũkakorwo tũkĩka kĩ, tũkĩhũra tiki atĩ nĩ tũtuĩkĩte kĩ, ageni. Na nĩ tũrĩ program ĩno tũkoragwo nayo every Sunday kuoya ihiga. Ũmũthĩ twarĩkia gĩthomo tuone secretary witũ, twĩyandĩkithie tũrĩ othe mwaka ũyũ, hatigatuĩke mũndũ gũkĩrwo rũcinĩ nĩ okoya kĩ, ihiga, na kũrĩ matarĩ mo matuĩka tũteithie kuoya ihiga. Ũgĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ woya, we nĩwe tũkwandĩka mbere, angĩ macoke moke kĩ, moke thutha. Senior citizen nĩ magakorwo magĩthoma, na nĩ ingĩamwĩra kĩrĩa tuongamirie Sunday. Nĩguo Sunday English service marĩ na 7,690, nao Gĩkũyũ marĩ na 11,490. Mbeca icio ciaturanĩrwo cigoka 19,180. Mwĩhũrĩre ni rũhĩ. Na njuge mbeca icio ti nyinyi. Nĩ mũraririkanĩre twarĩ na harambĩ? Thutha wa harambĩ tũnganĩtie makĩria ya 500,000, na mbeca ici tũrehaga. Ithe ti kaũndũ kega? Na mbeca icio nĩ twamũheire assurance atĩ citigatuĩka cia kũruta wĩra ũngĩ, cigathiĩ Mũcatha. Tũgĩcigĩte building account, twetereire mũthenya ũrĩa mũnene tuone mbeca nyingĩ, tũthi Mũcatha twake na tũrĩkĩrĩrie. Mũrathimwo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Senior citizen nĩ magakorwo na gĩthomo aramithi gũkũ kanitha-inĩ, na gĩgakorwo gĩ gĩthomo kĩa Holy Communion. Gĩthomo kana kĩrathi kĩa arĩa marenda gũbatithio na kũigĩrĩrwo moko gĩkanjia mweri 18, na gĩkĩanjia mũthenya ũcio nĩguo gakorwo wĩ wa mũico kwĩyandĩkithia. Arĩa marenda ciana cibatithio, kana ũgĩkorwo wĩ hau mũndũ mũgima ũtabatithĩtio, wĩyandĩkithie kana ũtaigĩrĩirwo moko nĩgetha ũgĩtuĩke wa kũigĩrĩrwo mwaka ũyũ. Evangelist witũ nĩ amwetereire mũthi na mbere na kwĩyandĩkithia, na nĩ njũĩ evangelist witũ nĩ mũmũĩ. Mweri 3 nĩ tũgwetete, tũkauga nĩguo mũthenya tũgoka kũhaka kanitha witũ kĩ, rangi. No rangi tũtigĩgĩũka mũndũ na mũkebe wake, tondũ tũgĩgĩũka na mũkebe wa blue, wa pinki, kanitha nĩ gũkĩhakwo rangi ũguo? Aca, tũkarehe mbeca nĩgetha tũhake rangi, na mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo tũrĩ na mbeca iria cirendekana. Nĩ twĩ rangi ũrĩa umaga, nĩ tũkwĩrĩtwo haha atĩ twenda kũhaka kanitha rangi, tũrĩ na rangi ũrĩa ũkahakwo ceiling rita 4 nĩ 2,700, ũrĩa ũkahakwo gũkũ kũngĩ 20 liters nĩ 11,000, na vanish nĩ 2,950. Na nĩ tũĩ kũrĩ ona andũ magĩkĩenda, ona no tũgĩe na mũndũ ũkĩrutanĩria atwĩre atĩrĩrĩ, kanitha ndeciria ona nĩ ngũhaka rangi ndĩ wiki. Tũkĩgĩa na mũndũ ta ũcio, ithe tũkene kana atĩ akristiano, kana tũtigĩkena? Tũgĩkena mũno. No twakĩaga rĩ, wĩra nĩ witũ. Tũgagĩũka mũthenya ũcio mweri 3
na tũhoere mũthenya ũcio, na nĩ njũĩ Mwathani nĩ agatwĩka wega. Twarora thĩini kwĩna riri, twarora na nja-rĩ, riri ũthiĩte ũgĩkaga atĩa? Ũgĩthiraga ti gũthaka. Ũgĩkorwo ndũĩ ti gũthaka rĩ, ũmũthĩ taikia maitho kũu nja ũguo, twauma kanitha, na nĩ njũĩ ndũgũkena kĩrĩa ũkuona, nĩ ũgoka mũthenya ũcio tũgĩthakarie kanitha witũ. Rededication Day nĩ mweri 18. Nĩ tũgoka he Mwathani tũtuĩke a kũheo kĩrathimo kĩa mwaka, na mũthenya ũyũ nĩguo tũgoka na mbeca cia karimũ. Mũraririkana karimũ? Nĩ mũtũire tũrimũ twanyu kũrĩa andũ matatũirie, mũndũ athiĩ arore gake ahure rũkũngũ na arute mbeca iria ciĩho, nĩgetha mweri 18 tũgagacokia na twambĩrĩrie gũkorwo tũgĩ-save nĩ tondũ wa mwaka ũyũ. Mothers Union Department nĩ ĩroria committee members matithie thutha wa gĩthomo gũkũ kanitha-inĩ. Mothers Union Fellowship ya rũciũ kana rũciũ, mothers nĩ makanyitanĩra marĩ othe kũrĩa Judea kwa mũciĩ kwa Ruth Wambui Kamau nĩ tondũ wa gwĩtwo gwake. Kũrĩ na gĩthomo kĩa macakaya ona ũmũthĩ tũnyitanĩre na family ĩyo. Naguo Wednesday fellowship ya Mothers Union ĩgakorwo ĩgũkũ kanitha-inĩ thaa 9. Nĩ tũrona haha Bethlehem matuĩke a gũtithia thutha wa gĩthomo, na Jerusalem, aikaria Jerusalem mũthenya wa mweri 25, kiumia kĩa mũico kĩa mweri ũyũ, Jerusalem nĩ ithuĩ twĩna gĩthomo, na nĩ tondũ wa ũguo reke tũtithie twambĩrĩrie kwĩharĩria. Haha nĩ ndĩrona athuri othe matithie, na nĩ athuri othe to athuri a Kama, athuri othe matithie harĩa nja wa nyũmba ya Kama. Arĩa mokĩte kahinda gatarĩ kanene magoka kanitha-inĩ witũ na nĩ tũrathoma nao, no twende gũkorwo tũgĩcemania na inyuĩ nĩgetha ona mũtuĩke a kwamũkĩrwo kanitha-inĩ, na tũgeka ũguo kiumia gĩa gatatũ mweri 18. Ũkĩharĩrie mũthenya ũcio ũgatithia thutha wa gĩthomo nĩgetha meet PCC members. Nĩ tũramenyithio East Africa Revival Fellowship kũrĩa St James ũmũthĩ thaa 8. Harĩ na imenyithia ingĩ citiganĩte. Family ya Joyce Wanjikũ Mbũgua kana Shono nĩ maratũria na gĩtĩo tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwa mũciĩ Kagongo kwa mbarĩ ya Goro ũmũthĩ thaa 9. Kĩmenyithia gĩkĩ tondũ twathoma gĩtirĩ na ũtheri mũnene tondũ gĩtitwĩrĩte no wĩtĩtwo, no tũrerwo family ya Joyce Wanjikũ Mbũgua kana Shono tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwa mbarĩ ya Goro. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano mweri 7 mũciĩ Kagongo kwa mbarĩ ya Goro kuma thaa 6 cia mũthenya. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kĩa mathiko. Family ya Neri Wanjikũ Njenga kana wa Gũitatĩ nĩ maroria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwa mũciĩ ũmũthĩ Gababa hakuhĩ na ACK Gababa Church nĩ ũndũ wa gwĩtwo kwa ũmwe wao Francis Njenga Njoroge. Maratwĩra gĩthomo nĩ ũmũthĩ thaa 8 kwa mũciĩ hakuhĩ na kanitha wa ACK Gababa. Mathiko magakorwo Kahuho Gilgil mweri 7. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuo. Family ya mũtigaire Harrison Kamau nĩ maratũmenyithia gĩkuo kĩa Ruth Wambui Kamau kĩrĩa kĩonekire kiumia mweri 28. Ararĩ wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ, arĩ members 749. Nĩ maroria tũnyitanĩre na ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kwa mũciĩ thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday mweri 3 kwa mũciĩ Mahĩndĩ kwambĩrĩria thaa 5. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ kĩ haha kiumĩte kũrĩa ministry ya gĩthomo, na nĩ marauga andũ arĩa makĩenda gũthoma gĩthomo kĩa andũ agima
The Ministry of Education, State Department, Basic Education is offering adult education. Nĩ gĩthomo kĩa andũ agima. Nĩ gĩkwanjia mweri ũyũ wa kerĩ na kĩrĩthomagĩrwo kũrĩa Kĩrangarĩ CK. Ũgĩkorwo wĩ hau wĩ mũndũ mũgima na nĩ ũrenda gũthoma gĩthomo kĩa mabuku wagĩtuĩka wa gũgĩthiĩ kũrĩa Kĩrangarĩ CK Church kwambĩrĩria thaa 8 na tondũ harĩ na namba ya thimũ kĩmenyithia nĩ tũgwĩkĩra notice board nĩgetha arĩa magũkĩenda gũthoma mathome mũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Thank you. Tumuhũre rũhĩ. Let us appreciate. Thank you Wambũgua. Thank you no andũ wa hau watũkinyia. Mahinda-inĩ maya harĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 mahinda mega rĩu mũrehe. Kwaya. Woyorete theothe Nurori morek Goria koru Na oderi oshono Oyoiren goro yakwa Tonto mwadhani Etheine tamerori ariowa Okenge mwega wat So moreke tengora Jesu andirera Gethithim Keano gegadira Omore que tengo Jesu adirera que vive que ano gegadira. Ithe witũ mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu nĩ twoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tũgũtĩe na tũkwambararie tondũ we nĩwe Jehova Ngai ũrĩa mũrathimani. Rĩrĩa Ibrahimu acemanirie nawe kĩrĩma-inĩ rĩrĩa athiaga kũruta mũrũwe igongona we waheanire ndũrũme ya igongona na kuma hĩndĩ ĩyo agĩgwĩta Jehova Jire Ngai mũheani. Ũguo noguo andũ aya mangĩgwĩta mũthenya wa ũmũthĩ tondũ Mwathani nĩ ũmahete na nĩ ũmarathimĩte nĩ ũmatugĩte na kuma mĩthithũ-inĩ ya indo iria Mwathani ũmahete nĩ moka rĩu kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha magũtĩe na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10. Jehova Ngai twakũhoya nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarora na ritho rĩa tha na wĩtĩkĩre kũmarathima tondũ we nĩ ũiyũrĩte irathimo cia mĩthemba yothe nĩguo Ngai mawĩra-inĩ mao marĩa marutaga me ma biacara me ma kwandĩkwo me ma kũrĩma thĩinĩ wayo kũgĩage na umithio na nĩgetha Ngai gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia mĩhuko-inĩ yao gĩtuĩke gĩa gũciara Ngai kĩhane mbegũ ĩgwĩte tĩri-inĩ mũnoru nĩgetha makenagio nĩ maciaro makĩo. Na warĩkia kũmarathima o we ũtwĩrĩire atĩ nĩ ũrĩtũhingũragĩra ndirica cia matu-inĩ na nĩ ũgũtũhe irathimo nginya twage gwa kũiganĩria. Kinyanĩria kiugo gĩaku rĩu Ngai na wĩtĩkĩre kũmakũmĩra cianangi cia indo ciao nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ makenagio nĩ wĩhokeku waku ona ũtugi waku. Kĩmarathime rĩu Ngai na magĩcoka kuma gũcoka mĩciĩ-inĩ yao na mawĩra-inĩ mao reke makuone toguo Ibrahimu akuonire kĩrĩma-inĩ ũkĩmarathima ona ũkĩmeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you. Itanaikara thĩ nĩ ngwenda kũheana certificate ici. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa marĩ a praise and worship team na tondũ nĩ marakommissionirwo nĩ ngwenda kũmeta nĩgetha moke haha mũndũ wothe ũĩ nĩ athire commissioning wanjora mwambo tige kweheria ũrĩa wothe ũĩ nĩ athire commissioning na agĩcommissionwo mwĩtĩkĩre mũke haha nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wanyu na tũcoke tũheane
tituheane nĩ ndĩmũnengere tondũ nĩ mwaheirwo rĩu niĩ no kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa warutirwo hĩndĩ ĩyo na tondũ andũ aya hatirĩ mũndũ orona ũmwe mũgeni ngwĩciria inyuothe nĩ mũmoĩ kana itoguo ithe mũtimoĩ na nĩ marutaga wĩra mwega kũndũ ũguo megũturia maru haha tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wao na tafadhali kũngĩkĩoneka mũthuri ũngĩ akĩimbĩrĩrie mũthama no mwĩke wega mũno tondũ nĩ ũrakĩona mũthama harĩa akoragwo no nĩ angenagia tondũ nĩ roho njuu ona kwaga mũndũrũme ũngĩ oigaga ekuo mũno na nĩ wega tondũ nĩ akĩhotete gũtwarana na ngurubu ĩno no na athuri nĩ magocaga Mwathani kana itoguo na no mahote kũina tondũ onake nĩ ainaga koguo nĩ njũĩ Ngai arĩ ona hinya naye okwarahũra o erĩ kana atatũ moke mamũjoini rekei tũhoe. Thank you Mwathani we ũtũraga muoyo we wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na kiugo-inĩ gĩaku Mwathani nĩ ũtwĩrĩte atĩ we nĩwe wĩtaga andũ aku na ũkamagaithia motungata matiganĩte nĩgetha mwĩrĩ waku ũthiĩ ũkĩgĩaga na hinya tondũ ũratwĩra ithuothe twĩ ciĩga cia mwĩrĩ ũmwe na tũrutithanagia wĩra hamwe nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocagwo naguo mwĩrĩ waku ũkĩagĩra na hinya. Thank you Mwathani nĩ tondũ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Praise Team kĩrĩa wĩtĩte na ũkahe wĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa makoretwo magĩgũtungata na ngoro ciĩyendeire na makoretwo ithe witũ wa matu-inĩ makĩoya mahinda mao na gũcemania nĩgetha matigĩrĩre atĩ ithe witũ wa matu-inĩ services citũ nĩ ciagĩa na riri mĩthenya ya Sundays. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwĩra nĩ wega na twamahoera wega waku Mwathani twamahoera ũtugi waku twamahoera gĩkeno gĩaku Ngai ũthiĩ ũkĩmarathimaga ona ũkĩmekaga wega rĩrĩa maragũtungata Mwathani roraga ngoro ciao roraga maũndũ mao marũmbũyagie ũgacera thĩinĩ wa mĩciĩ yao karathimana ũgacera thĩinĩ wa mawĩra mao karathimana ũgacera Ngai ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa guothe marĩkoragwo marĩ na nĩgetha Ngai kiugo gĩaku gĩkinyanĩre atĩ wĩra waku ti wa ũkombo ona hanini kĩmoe rĩu Mwathani ũmaririkane na ũmarathime na Ngai ũthiĩ ũkĩmerũhagĩria hinya nĩgetha mahote gũtungata na kũnyitĩrĩra wĩra-inĩ waku ũrĩa ũmetĩte twakĩmarathima rĩu Ngai twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ megũthiĩ kũraihu tondũ we wĩ Ngai na nĩ ũgũtũrania hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru amen.
Thank you. Don't appreciate. Thank you very much. Mahinda maya nigetha tuigue kiugo kia Mwathani kira tukureherwo ni our sister wa Catherine. Karibu Mwathani ya gutungate ugiturehera kiugo kia Mwathani na Ngai akunyitirire. Ni tukuina rwimbo namba 194 iria njeru na ici nguru 153. 194 ici njeru na no ruo tukuruta mihothi itu na ruo rwimbo ru. Kwaya Todo demokore niwe tonye wako moinera ogase moinere moda makimonene teneria teidagia ngakameta bono Tugidare agaroro amogasei boinerei wendaga otashi
nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku na gũkorwo tũhete mweke gũtũke nyũmba-inĩ yaku. Twĩkĩre magũrũ-inĩ maku Mwathani Ngai nĩgetha tũgũcokerie ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire na tũkwĩre Baba nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mawĩko maku marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũracokia ngatho na tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Na rĩu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai, twahoya twarĩrio mũndũ rita rĩake Ngai na mũgambo ũrĩa tũkũigua, na nĩ ndahoya kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩĩga gĩaku kĩa wĩra. Na nĩ wega-inĩ waku na mũrũgũ Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tũikare. Nĩ mũgeithia na ngeithi cia ũndũ wa Mwathani mũrĩega. Ndiĩrĩga gũkorwo haha tondũ New Year yoka. Thigũkũ yakwa ndathire ngĩrĩrĩra o kũrĩa mũciĩ nĩkuo twarĩ na maitũ, nĩkuo ndĩrarĩ, nĩkĩo ikoretwo itarĩ hakuhĩ. Koguo Happy New Year. Happy New Year. Njuge ndĩ mwega, Mwathani nĩ athiĩte na mbere na kũndongoria na kũmenyerera na agatuĩka mũteithia mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩkĩo rũciinĩ rwega ndĩramũcokeria ngatho na ngamwambararia nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte manene na agatuĩka mũndeithia. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ kũrĩ Mwathani kũhe ndũgame nĩgetha tũgayane kiugo gĩake na inyuĩ kĩrĩa atũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ngacokeria ĩrĩa ndini witũ ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke kwaria kiugo gĩake kĩa Ngai ihinda rĩrĩ hau ũguo aikaire thĩ, na nĩwe mũnene wa parish ĩno. Koguo area dean, thank you so much. God bless you. Nĩ tũthomeirwo mathomo merĩ. Rĩa mbere riuma rĩa gũcokerithia Maathani, riuma hau 8 kamũhari kemwe nginyaga 10, na twacoka twathomerwo ithomo rĩngĩ rĩa kerĩ rĩrĩa riuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6 mũhari wa 10 nginya wa 20. Na mũno ngwaria ũhoro wa ithomo rĩa kerĩ rĩu rĩa Efeso 6 kwanjia mũhari ũcio wa 10 nginya wa 20, na rĩrĩ riumĩte thĩinĩ wa theme ĩrĩa twĩnayo ya diocese ya mwaka ũyũ, sub theme ya mweri wa kerĩ, tondũ the main theme thĩinĩ wa diocese ĩrĩa tũhetwo ya mwaka ũyũ ĩraria ũhoro wa kũhandwo wega thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Rĩu sub theme ya mweri wa kerĩ nĩyo ngwenda kwaria ũhoro wayo, na nĩyo ĩraria ũhoro wa kũgiginyana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo ona rĩrĩa ĩrĩcurio tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũcuria maybe in course of the week or the another week, nĩ mũkamĩona kĩhũthĩrĩtwo kiugo twathomaga mũno thĩinĩ wa cukuru na twakĩiguaga, na kĩaragio na lugha ya Kĩportuguese na kĩarutĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Mozambique hĩndĩ ya Samora Machel rĩrĩa marũaga nĩ tondũ wa wĩyathi wa bũrũri wao, na magĩkiuga atĩ no nginya magiginyane nĩgetha maheo independence. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo kĩtagwo a luta continua. Bwana asifiwe. A luta continua. No nginya twĩke atĩa? No nginya tũgiginyane thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, no nginya tũgiginyane. Na nĩ ndirikanaga tũrĩ cukuru nĩ twakĩkenagio mũno nĩ ũhoro wa kiugo kĩu, ũhoro wa kũgiginyana tũgĩthoma, na rĩmwe nginya mathabu, tondũ kaingĩ mathabu nĩ magĩkorwo me subject ĩrĩa yagĩkorwo nditũ mũno, nĩ twakĩhũthagĩra mũno rĩrĩa mathabu makĩritũha, tũgagĩthiĩ twameka tũkona nduma, tũgakĩranaga no nginya the struggle must continue, the struggle must continue. Na nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ agĩtũrathimĩte na agĩtũteithĩrĩria tũrĩkie cukuru, na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atũhete mweke ũyũ gũkorwo atũrathimĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, agatũrathima na mawĩra, agatũrathima na mĩciĩ, agatũrathima na aciari, agateithia amwe marĩkia kĩgerio na angĩ nginya magĩthoma makĩria kũnene mũno, na nĩ tondũ nĩ atũteithirie kũgiginyana nake agĩkorwo hamwe na ithuĩ gũtũhotithia na gũtũhe hinya ũrĩa twabataraga. Gĩthomo gĩa ũmũthĩ gĩkĩria ũhoro wa kũrũgama wega na gũthiĩ na mbere na kũrũa na mbara thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na ibuku rĩu twathomerwo a Efeso nĩho tũkwaria ũhoro wa kũgiginyana na gũthiĩ na mbere na kwĩhoka hinya wa Ngai ũrĩa ũtũteithagia na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũkua, na no tũrerĩgĩrĩra atĩ ona thutha ũyũ nĩ tũgũthiĩ na mbere agĩtũkuaga, agĩtũtongoragia na agĩtũtwaranagĩria mbara iria ciothe ingĩtũkora. Efeso nĩ Paulo wamĩandĩkire
na niwe wahandĩte kanitha ũyũ wa Efeso, na rĩrĩa auhandire agĩcoka arĩkia kũhanda nĩacokirie agĩtiga Priscilla na Aquila mathiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na nĩaikarangire nao ihinda inene agĩcoka agĩthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na thutha ũcio nĩguo acokire akĩnyitwo mũndũ wahetwo thĩinĩ wa bũrũri wa Roma, na thĩinĩ wa hĩndĩ wa Roma ohetwo nĩrĩo andĩkire ibuku rĩrĩ rĩa Efeso kũmaririkania ũhoro wa gwĩtwo kwao, na nginya ona gũcoka kũmahe ũhoro wa kũmateithĩrĩria kũrũa na thũ yao, na nĩho rĩu hau twathoma ũhoro wa kũheo njĩra iria twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra nĩgetha tũtuĩke a kũrũa na thũ iria itũkorete kana iria ingĩtũkora thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, thĩinĩ wa thabarĩ ĩno ya gwĩtĩkia twanjĩrĩirie tũtongoretio nĩ Mwathani Jesũ, na agakĩheana strategy hau twathomerwo Ephesians 6:10, strategy ĩrĩa tũgũthoma ũmũthĩ ona ithuĩ tũteithie gũtuĩka ahotani thĩinĩ wa kũgiginyana thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ na thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ. Hau verse 10 niho araria koga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũrigĩrĩria nĩ atĩrĩ, gĩagai na hinya thĩinĩ wa Mwathani na mũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Tũgĩage na hinya thĩinĩ wa Mwathani tũkĩhotithagio nĩ ũhoti wake. Tũgakĩona Paulo akĩririkania andũ ake, na noguo na ithuĩ tũraririkana ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ o ũguo twatarĩria, tarĩu ndatarĩrio na mũndũ nĩ njũĩ thĩ ndatarĩria mũndũ nĩ yona mũtũrĩre wake kũrĩa oimĩte na nginya hau akinyĩte, atĩ nĩ hinya wa Ngai ũtũtoranĩirie na hinya wa Ngai ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na tondũ hinya wa Ngai nĩ hinya mũnene, na nĩwe ũthiaga na mbere agĩtũgea hinya agĩtũtoranagĩria, na rĩrĩa rĩmwe nginya twaigua tũtirĩ na hinya tũkaigua nginya ta tũngĩtigania, Mwathani nĩ okaga na agatuĩka ũteithio witũ, agatũnyitĩrĩra, agatũhegia, agatũtũmĩra ndungata ciake, araika ake arĩa tũtũmagĩra andũ a wendi mwega, na tũgatuĩka andũ a gũtorania. Koguo harĩ ũhoro wa kwĩhoka Mwathani, na nĩ tugaga atĩ rĩrĩa wamenyana na Mwathani mũndũ nĩ atuĩkaga onake wa kwĩmenya, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo arĩ kĩrori gĩcicio kĩrĩa tũhũthagĩra gĩa kwĩrora. Ngai nĩwe ũkoragwo atũmbĩte na agatũmenya makĩria, rĩmwe ona tũtimenyaga ũrĩa Ngai atũĩ, na tũgekora rĩmwe nginya mahinya mamwe tũkoragwo twĩ namo thĩinĩ witũ ona rĩmwe tũtiramamenya nĩ marĩkũ, na kaingĩ rĩrĩa gwagĩa mathĩna nĩrĩo tũmenyaga haya githĩ no hote kũũmĩrĩria handũ ta hau, githĩ nĩ ngoragwo na ũũgĩ mũnene ũguo, githĩ nĩ ngoragwo ndĩna hinya wa mwĩrĩ gĩthemba kĩu. Koguo Ngai rĩrĩa twamũmenya ona ithuĩ nĩ twĩmenyaga, nĩ tondũ nĩ athiaga na mbere agĩtwĩgũragĩria, tũgathiĩ tũkĩmenyaga na tũgĩtaũkagwo, na rĩrĩa twĩtaũkwo na twĩmenya nĩ tũhotaga gũthiĩ na mbere tũkamenya atĩ rĩu nĩkĩĩ twĩtĩirwo tũrĩa thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, na nĩkĩĩ twĩtĩirwo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ Mwathani Ngai atũhete, na nĩ atiendaga tũkorwo tũgĩka. Koguo ũhoro wa mbere nĩ kwamba kũmenyana na Mwathani, na nĩho statement hiyo verse 10 ĩraria ũhoro wa hinya wa Ngai. Tũmenyane na Ngai makĩria na tũtuĩke a gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩrĩra na kũmatha mahinda me mothe, nĩgetha twamũmenya na ithuĩ tũgatuĩka andũ a kwĩmenya, tũkamenya mĩhaka itũ ĩkinyĩte hana, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka maũndũ mana, na tũgatuĩka atĩ nĩ tũramenya ũhoro wa gũtambia ngumo ya Mwathani. Strategy ya mbere ĩrĩa Paulo ahete andũ a Efeso, na noyo tũgũthoma nginya ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ verse ĩyo, next verse 11. Tũkerwo wĩyohe indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũhote gwĩtiria mawara ma mũcukani. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame, no nĩ gwa kũgiana na mothamaki ona mahinya ona arĩa maathanaga thĩ ĩno ĩna nduma ona mbũtũ cia maroho moru me kũrĩa igũrũ. Agakĩmera atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa tũkũrũa na rĩrĩa tũkũigua atĩ nĩtũrenda kũgiginyana, nĩ wega tũkamenya tũragiginyana tũrorete atĩa, na thũ citũ rĩ nĩa, thũ itũ nĩ ĩrĩkũ. Na nĩho rĩu agĩtwarĩria hau agĩtwĩra atĩ maita maingĩ rĩrĩa tũkĩgiginyana na rĩrĩa twĩna thũ itũ nĩ thũ tũtarona, nĩ thũ ya mahinya marĩa mathamakaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nĩ thũ ĩtatwendagĩra maũndũ mega, nĩ thũ yendaga gũtuona nĩ tũthirĩte,
na nä thå ä renda kuona atä nä twoima gå kå na nä twatå ra gå kå tå tarä kä ndå na tå gatuä ka atä hatinä na kä rä gä ro twä nakä o. ä yo nä o thå ä ria mwathani Paulo aronia andå a Efeso atä onayo nä o marũaga nayo, na nginya ona ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũĩ atĩ yo nĩyo tũrũaga nayo. Mahinya moru na maũndũ mena hinya matarĩ mega atĩ nĩ mongerekererio mahinya macio wĩ wika ndũngĩhota, tondũ mangĩ makoragwo me maritũ mũno, mangĩ maumĩte na kũu igũrũ, mangĩ matũrĩte gũkũ mĩaka na mĩaka ithuĩ tũrokire haha mũthenya ũngĩ. Koguo mũndũ ũcio mahinya macio mena wara mũkĩru ũrĩa ũrathiĩ rĩmwe ũgatũhĩngĩca. No tũgakĩririkania atĩ rĩrĩa mwathani twamwĩtĩkĩra tũtongorie, tondũ nake atũraga kuma na agu na agu, nake nĩ atũteithagia nĩgetha tũtuĩke a gũtorania na mahinya macio. Koguo nĩ wega tũmenye atĩ haro itũ ti ya mwĩrĩ na thakame, haro itũ tũrũaga na maroho marĩa mekuo, marĩa maceraga thĩinĩ wa thĩ cia igũrũ, marĩa maceraga mokĩte gũkũ thĩinĩ wa thĩ, macio nĩmo maroho marĩa tũrarũa namo. Koguo nĩ wega tũmenye Ngai na tũmenyane nake nĩgetha atuĩke mũtũteithia na atuĩke wa gũtũtongoria. Ĩyo ĩngĩ ya kerĩ, strategy ya gũtũteithia kũrũa, tũkakĩrwo in verse 13 atĩ nĩ indo irĩkũ tũhetwo cia gũtũteithĩrĩria kũrũa mbara ĩno. Verse 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ, oyai indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra, na mwarĩkia gwĩka maũndũ macio mothe no mwĩhande. Koguo harĩ ũhoro wa kuoya indo citũ cia mbara nĩgetha tũhote kũrũa na maroho maya moru, na mũthenya ũcio ũngĩkorwo wa mbara nĩ tũkarohota kũrũgama wega na twĩtirie, nĩ tondũ Ngai egũkorwo hamwe na ithuĩ. Twakĩona indo ici cia mbara nĩ tũkũhota kuona andũ arĩa kaingĩ mathiaga mbara nĩ tũĩ nĩ thigari maita maingĩ, na nginya ona noyo kĩrĩa example ĩrĩa Paulo aheanĩte haha, ũhoro wa andũ a kwĩoha indo ciothe cia mbara nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩrĩa ĩ mbere itũ. Na tũgakĩona mũthigari hĩndĩ ĩyo ya tene makĩrũaga na mabanga, thikũ ici nĩ tũĩ rĩu marutaga wĩra na mĩcinga, nĩ makĩohaga makĩkĩraga indo cia kũgitĩra gĩthũri na magekĩra iratũ cia hinya, na magatuĩka nĩ maregitĩra nĩgetha ona mathiĩ thĩinĩ wa mbara ona kwahiũha atĩa nĩ megũkorwo marĩ andũ agitĩrĩtwo. Na Ngai agatũririkania atĩ we nĩwe jemedari ũrĩa mũnene tũrathiĩ nake thĩinĩ wa mbara, na nĩ Ngai mwega ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, atĩ Ngai ũyũ jemedari witũ ndaikaraga obici agatũtũma atĩ na ithuĩ tũthiĩ mbara tũkarũe. Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, atĩ rĩrĩa twĩ haro-inĩ icio tũkoragwo twĩ thĩinĩ wacio, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, agatũnyitĩrĩra, agatũtongoria na agatuĩka mũndũ wa gũtũhe hinya ũrĩa tũrabatara, na rĩrĩa kuona atĩ nĩ tũkũgwa irima-inĩ agatuĩka ũteithio witũ na hinya witũ. Verse 17 nĩo rĩu tũkwenda kuona atĩ mũbango wa gũthiĩ na mbere na kũhotana na mũcukani ũhana atĩa, na twekĩra indo ciothe cia mbara-rĩ irarũgamĩrĩra kĩ ciothe. Verse 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio-rĩ kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga gũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu. Bwana asifiwe. Harĩ ũhoro wa kũgitĩra ũhoro wa ma nĩ tũĩ atĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, the gospel of truth, nĩyo twaragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai atĩ nĩkĩo kiugo kĩa ma, na nĩyo rĩu ĩratwarana na thimu ya mwaka ũyũ, ũhoro wa kũmenya kiugo kĩa Ngai na kũmenya kiugo kĩa ma. Rĩrĩa twamenya kiugo kĩa ma na twakĩiga thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ gĩtũteithagia, nĩ tondũ rĩrĩa wamenya ma ona maheni mangĩũka nĩ ũkũhota gũtithutũkania maheni na ma, na twamenya ma nĩ tũkoragwo tũkamenya atĩ tũrĩ ciana cia Ngai iria akwĩrĩire, na tũkamenya atĩ Ngai ena mĩbango mĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na tũgacoka tũkamenya atĩ Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ gũtũgitĩra na gũtwarana hamwe na ithuĩ, atĩ ona rĩrĩa tũkoretwo nĩ maũndũ maritũ Ngai hamwe na ithuĩ, tũtirĩ ithuĩka. Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũhe hinya na gũtũtongoria na atuĩke wa gũtũteithĩrĩria, na meciria make thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ ma wega, endaga hĩndĩ ciothe tũgĩtherema, akoragwo arĩ we ithe witũ, o ta ũrĩa ithe wa mũndũ endagĩra mwana wake wega, Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ gũtwendera maũndũ mega
gũtwendera ũtheremu, gũtwendera tũikare na njĩra njega, na hĩndĩ ciothe gũikaraga tũkĩmũgocithagia mahinda me mothe. Koguo nĩ harĩ ũhoro wa kwĩyoha mũcibi wa ma, kwĩyoha mũcibi wa ma, na nĩguo ũcio rĩu werwo ũhoro wa kwĩtĩkĩra ma na kũmenya ma thĩinĩ wa ngoro citũ, tondũ twamenya ma nĩ tũgũtuĩka andũ a gũteithĩka na njĩra nene. Acoka hau nĩho twerwo ũhoro wa gako ka ũthingu, na nĩko kagitagĩra, nĩho rĩu mũthigari angĩyohire nĩekĩraga thĩinĩ wa gĩthũri gĩake, nĩgetha gĩthũri gĩake ona rĩrĩa angĩthecwo na itimũ kana na banga, ndangĩathecirwo thĩinĩ wa ngoro ciake, ngoro yake ndĩngĩatihirio, kana o kĩga gĩothe kĩ haha ũguo kĩna bata gĩtingĩatihirio. Na ũhoro wa ũthingu ũcio na gako ka ũthingu thĩinĩ wa kanitha, nĩ tũraririkania atĩ Ngai nĩ arenda ithuĩ tũikare tũrĩ agitĩre thĩinĩ wa wĩtĩkio witũ, ona thĩinĩ wa mĩkĩre itũ ya maũndũ. Na nĩkĩo tugaga ona maita maingĩ rĩrĩa tũkũkorwo kiugo kĩa Ngai, nĩ tũringagĩrĩrio mũno ũhoro wa kwĩmenyerera kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ itũ, nĩ tondũ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ itũ nĩkĩo gĩkaga atĩa, nĩkĩo kiumaga na nĩkĩo gĩtherũkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ itũ nĩkĩo gĩtherũkaga na gĩkaumĩra thĩinĩ wa kanua, na mũndũ ũcio akamenyekana nĩ mũndũ wa thamburi gani. Koguo harĩ ũhoro wa kwĩgitĩra thĩinĩ wa mĩtugo itũ, values iria tũkoretwo tuonete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũkacimenya na tũkaciga thĩinĩ wa ngoro itũ. Koguo nĩ harĩ ũhoro wa kũmenyerera mĩtũrĩre ĩyo na kũmenyerera ũhoro wa character thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩ tũĩ rĩrĩa twaikara na mĩtugo mĩega, mĩtugo ĩyo mĩega nĩyo tũteithagĩrĩria kũgitĩra cioneki na nginya kũgitĩra irathimo iria Mwathani Ngai atũhete. Nĩ tondũ rĩrĩa twarathimwo na iheo cia kũruta wĩra, ũhoro wa gũkorwo wĩna mũtugo mwagĩrĩru nĩguo ũteithagĩrĩria mũndũ kũhota kũruta wĩra ũcio Mwathani Ngai akũhete, nĩguo ũteithagĩrĩria mũndũ kũ achieve dream ĩrĩa Ngai akũhete, nĩguo ũteithagĩrĩria mũndũ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ rĩrĩa wagĩa na mũtugo mwega nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkinya wĩra-inĩ tene, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩrutanĩria wĩra na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtĩĩa andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao. Koguo ũhoro wa mũndũ na kũgĩa na mũtugo mwega thĩinĩ wa ngoro citũ, na kũgĩa na values iria Ngai arenda, na wendo ũrĩa Ngai aigĩte thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩ wa kũmenyererwo na njĩra nene mũno, tondũ ũndũ ũcio nĩguo gũtũteithia gũthiĩ na mbere na gũikana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hau hangĩ nĩ verse tuma verse verse 13. Verse 14. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩyohete gako ga gũitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu. Verse 15. Ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ma ũhoro wa kwĩharĩrĩria ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Tuĩ verse 15. Nĩyo tũrerwo ũhoro wa gwĩkagĩra irio iratũ ci njega, na ithuĩ tũrĩ andũ a gũthiĩ na mbere na gũtambia ngumo ĩrĩa njega. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha nĩ ndirikana nĩ twaragia ũhoro wa Ngai atwĩtĩirie ũhoro wa gũtungata, na tũratungata ũhoro, tũkĩririkania ũhoro wa gũtungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũhoro wa kwambararia Ngai na gũthiaga na mbere na kũmatha thayũ mahinda me mothe. Na no tũraririkanio haha atĩ ũhoro wa gwĩkagĩra magũrũ, na rĩrĩa tũgũthiĩ na kũu nja gũtambia kiugo kĩa Ngai, nĩ ũhoro wa gũtambia ũhoro wa thayũ, gũtambia ũhoro wa wendo, na gũthambia ũhoro wa ngwatanĩro njega. Na nĩho tũkuona Paũlũ atĩ rĩrĩa rĩothe athiũrũrũkaga agĩthiaga agĩhandaga makanitha, na nginya ona marũa marĩa andĩkaga, ndũmĩrĩri yake nene yarĩ ya ũhoro wa gũtambia thayũ na gũtuĩka atĩ wendo wa Ngai nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩonekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na akahinyĩrĩria andũ matuĩke onao andũ a gũtambia ũhoro wa thayũ wa Ngai. Verse 16. Ningĩ gũkĩra indo icio ciothe muoye ngo ya wĩtĩkio ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Koguo hena ũhoro wa ngo ya wĩtĩkio, na nĩ tũĩ ngo nĩyo yagiragĩrĩria mũndũ aikĩrio itimũ, akoya ngo ũguo ĩkagirĩrĩria atuĩke mũndũ wa gũthecwo. Na maita maingĩ ngo nĩ tũteithagia o ũguo tũkugĩtie ũhoro wa nginya gũthecwo nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩtũkora thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ.
na ngo ya wĩtĩkio nĩ tũteithagia hĩndĩ ciothe nĩgetha ũndũ wothe ũngĩtuĩka atĩ nĩ werekanĩrio na kũrĩ we na ndũragũteithia maita maingĩ ngo na rĩrĩa twahinga ngoro citũ na tuaga tũtikwenda gũtuĩka atĩ nĩ tũkwĩyoera maũndũ marĩa mataratũteithia, maũndũ maratũnina hinya, maũndũ macio tũtigetĩkĩre maingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ. Kana nĩ mũndũ hihi ũraona hihi ndwagĩrĩire, kana nĩ mũndũ ũrakwarĩria na njĩra ĩtagĩrĩire, kana mũndũ hihi ũrarathĩra mũciĩ waku maũndũ matagĩrĩire, ciugo icio nĩcio tũrerwo twoye ngo tũtigetĩkĩrie maũndũ macio matuĩke atĩ mekũingĩra thĩinĩ wa ngoro citũ. Kana nĩ mũndũ ũrenda kwaria ũhoro wa ciana citũ atĩ itigũikara wega, nĩ tũkũrũgama na ngo itũ tuge atĩ ciana citũ nĩ igwĩka atĩa, nĩ ikũrũgama wega, na maũndũ macio atĩ mangĩtuĩka makũrehe matatwagĩrĩire nĩmo tũkũrũa namo na tuge tũtikũmenda, nĩ tondũ rĩrĩa twametĩkĩria maingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ matuĩkaga ma gũtũnina hinya, matuĩkaga ma gũtũma na ithuĩ tũtuĩke atĩ nĩ tũragwo hinya na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũremwo nĩ kũruta mawĩra marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmaruta. Koguo hena ũhoro wa kuoya ngo ya wĩtĩkio, tũgetĩkia atĩ Mwathani ena mĩbango mĩega igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, tũgetĩkia atĩ nĩma twaciarirwo na twambirwo nĩ Ngai tũrĩ athaka na tũrĩ amenyerere, tondũ nĩoire mahinda ma gũtwaka na ma gũtũmba na akĩona rĩrĩa tũroririe akĩona nĩ tũrĩ andũ ega. Koguo nĩ harĩ ũhoro wa kwĩgitĩra tũkamenya atĩ Ngai nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũico, Ngai nĩwe wĩna hinya wa gũtũteithĩrĩria atĩ tũmenye atĩ ithuĩ tũrĩ andũ a bata maitho-inĩ ma Mwathani. Hatirĩ mũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria atuĩke atĩ nĩ agũtũmĩra kiugo gĩa gũtũma atĩ tuone ta tũtarĩ arĩa bata, kana tuone ta tũtangĩhota, kana tuone ta tũtarĩ na hinya. Aca, nĩ tũkuoya ngo itũ ya gwĩtĩkio na tũrũgame na kiugo kĩa Mwathani, twĩtĩkie atĩ ona ithuĩ tũrĩ andũ mombĩtwo nĩ Ngai na mũhianĩro wake, twĩ andũ Ngai arenda tũthereme na maũndũ maitũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũtherema, na maũndũ marĩa Mwathani Ngai atũigĩire nĩ tũkũhota kũmeka nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ, na tũtigwĩtĩkĩra ciugo cia gũtũnina hinya, tũtigwĩtĩkĩra ciugo cia gũtũnyarira kana ciugo ingĩtuĩka atĩ itiratũteithia. Koguo harĩ ũhoro wa kuoya ngo ya wĩtĩkio nĩgetha tũrũane na mĩigua yothe ya ũcio mũcukani. Verse ĩyo ĩngĩ nĩ verse 17, na ningĩ ĩkĩrai gĩtuka kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, na ruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Harĩ ũhoro wa gwĩkĩra gĩtuka kĩrĩa kĩa ũhonokio, ĩyo nĩyo twĩragwo the what? The something of salvation. The helmet. Thank you. Gĩtuka kĩa ũhonokio, the helmet of salvation. Nĩ harĩ ũhoro wa kũgitĩra meciria maitũ na kiugo kĩa Ngai na ũhonokio ũrĩa Mwathani Ngai atũhete. Atĩ maita maingĩ rĩmwe nĩ twĩciragia ũguo na tũngĩaga kũmenyerera meciria maitũ no matuĩke ma gũthiĩ mũno na magatuĩka matireka maũndũ marĩa magĩrĩire. Na maita maingĩ ona maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ makoragwo mbere rĩciria rĩa mũndũ, agaikara narĩo agathugunda rĩkaingĩra ũcio kaingĩra thĩinĩ wa ngoro yake, rĩngĩ ũndũ ũcio abangĩte ageka atĩa akawĩka. Nĩ harĩ rũgano rũheanagwo he ibuku ĩho ĩtagwo nĩrariganĩra rĩtwa, na ibuku-inĩ rĩu nĩ rĩheanĩte rũgano rwa mũndũ wĩho wa Germany wetagwo Amin, na mũndũ ũcio nĩ aikarĩte kuma mũnini akakorwo na rĩciria rĩarĩ rĩũru atĩ nĩ akirĩtio gwa geciria atĩ no ende kũigua nyama ya mũndũ ũrĩa ecamaga, rĩtagwo Dare to Dream Again. Akĩigua nĩ akwenda gũkarĩa nyama ya mũndũ, na agĩikara mĩaka mĩingĩ mũno athugundaga ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngoro yake, na finally rĩrĩa akũririe akĩneneha agĩkinyia mĩaka 43 agĩciria rĩu nĩ hĩndĩ agũtigĩrĩra ũhoro ũrĩa tũrĩte eciragia na thugundaga rĩu nĩ akũwĩka. Na nĩma akĩ-advertise mũndũ ũkwenda gũthĩnjwo oke nĩgetha eke atĩa amũrĩe, na ũkĩrĩa arĩa makĩheanire magĩgĩthĩnjwo, na finally nĩ agĩcokirie agĩkinyĩta mũndũ ũcio na akĩmũthĩnja na agĩtinagia nyama ciake ciothe, agĩkĩmũthĩnja akĩrĩa, akĩruga akĩrĩa, agĩcoka icio ingĩ akĩiga fridge arĩage o kahora kahora. Ũgakĩona atĩ rĩciria rĩa mũndũ rĩrĩa ũgĩkorwo wĩnarĩo ũngĩaga kũrĩmenyerera no rĩgũtwarĩrĩrie maũndũ-inĩ maingĩ mũno matagĩrĩire. Na nĩmo tuonaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ maita maingĩ na maũndũ marĩa tũraigua twĩ thĩinĩ wa media
Mundu ambĩrĩirie na rĩciria akaigua ehe mũtumia wakwa nĩ ndaigua kĩndakaria kana mũthuri wakwa nĩ ndĩraigua kĩndakaria, na agathiĩ o athugundĩte rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua atĩ nĩ maũndũ tũrathoma thĩinĩ wa ngathĩti. Mũthuri ũcio nĩ acokire finally, nĩ agĩcokire akĩohwo na ohirwo maica agũtũra njera nginya mĩaka yake ya tene nĩ tondũ wa gĩko kĩu. Koguo nĩ harĩ ũhoro wa kwĩmenyerera maũndũ marĩa na meciria marĩa twĩ namo thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩkĩre the helmet of salvation ĩtuĩke ya gũtũgitĩra nĩgetha tũkamenyaga Ngai mĩhaka itũ nĩ ikinyĩte haha. Ndũkwenda tũtuĩke andũ marathugunda maũndũ matagĩrĩire, ũkwenda Mwathani tũthugundage maũndũ ma wega, maũndũ makonainie na wendano, maũndũ makonainie na kũiguana, maũndũ makonainie na ũhoro wa gwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ, atĩ ũguo Ngai watwendire ona ithuĩ twendage andũ arĩa angĩ tũriganĩtie nao. Koguo nĩ harĩ ũhoro wa kwĩmenyerera meciria maitũ nĩgetha tũtuĩke andũ a gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Na ya mũico na tiyo nini mũno, nĩ mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho, naruo nĩruo ũhoro wa Ngai, ũhoro wa the sword of the spirit. Na ĩno nĩyo tũteithagia twahũthĩra rũhiũ rwa Roho Mũtheru, nĩyo tũteithagia gũthiaga tũgĩtinangagia maũndũ mothe ma ndaimono marĩa mangĩkorwo mokĩte magatũkora, maũndũ marĩa tũngĩigua atĩ matiratũteithia. Nĩ mũndũ kana nĩ kiugo kĩratuĩka atĩ mũndũ akuga atĩ ciana citũ igũthiĩ wega, aca, nĩ gũtinangia na kiugo kĩa Ngai atĩ mwana wakwa nĩ agũtherema, na mwana wakwa ombĩtwo nĩ Mwathani mwana mwega, na mwana wakwa nĩ agatuĩka mũndũ kũrĩ nehokerwo maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ ona thĩinĩ wa bũrũri ũcio ũngĩ. Ona biacara yakwa nĩ gwĩka atĩa, nĩ gũtherema nĩ tondũ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ akũngitĩra na nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ. Koguo nĩ harĩ ũhoro wa kũmenya kiugo kĩa Ngai na gũkĩhũthagĩra the sword of the spirit hĩndĩ ciothe gũcehaga maũndũ macio maroka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ matagĩrĩire. Twĩtĩkĩre kũmenya kiugo kĩa Ngai na tũgakĩhũthagĩra gũcehaga maũndũ rĩu macio, maũndũ ma kũmenya atĩ tũrĩ ombe nĩ Ngai na mũhianĩre wa goro, atĩ Ngai nĩ atũbangĩire maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno, mũtũrĩre ũyũ witũ, na Ngai nĩ atwendete na wendo wa magegania. Icio nĩcio ciugo iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩceha nacio maũndũ macio, mahinya macio ma ngoma, na tũkamenya atĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ hamwe na ithuĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũgĩtĩra hinya. Mũico hau vasi ya mũico biũ nĩho araringĩrĩria andũ a Efeso kũhoyaga maita maingĩ ona kũmũhoyagĩra onake nĩgetha hĩndĩ ciothe onake akĩhunjia kiugo kĩa Ngai akahunjagia kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire nake akorwo ena hinya wa kũrutaga wendi wa Ngai. Ngai arotũteithia tũgĩthiĩ na mbere na mwaka ũyũ mwerũ, gũtũhe hinya na atũteithĩrĩrie twĩhumbe na twĩkĩre nguo ya twĩhumbe the armor of salvation ĩrĩa tũrabatara ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha ĩtũtongorie na ĩtũteithie mahinda me mothe kũhũrana na maũndũ macio mothe ma mũcukani, na nĩgetha maũndũ maitũ maikare marĩ mega. Ngai atũrathime thĩinĩ wa mawĩra maitũ, onakorwo nĩ promotion mũndũ agĩte ũkamenya atĩ Mwathani Ngai nĩ arĩhingũra njĩra ĩngĩ, kana nĩ andũ maragũthiĩra Mwathani no arĩtuĩka wa gũgũteithia, kana maũndũ marakũgĩtĩra hinya tũgeta Mwathani Ngai atũhe hinya wa kũmatorania, kana hihi nĩ andũ matarakwendera wega ũkamenya atĩ hena ũmwe ũkwendagĩra maũndũ mega, hena ũmwe ũkũrathimaga, hena ũmwe ũtwaranaga hamwe nawe, na ũrĩa ũkũheaga hinya na ũkũhotanagĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene, atĩ kiugo gĩake kĩama nĩkĩo kĩa mũico. Andũ acio angĩ no maige ciugo nyingĩ ciaku, no kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrĩ thamaka, kiugo kĩa Ngai no kĩo kĩrĩ rũgama, na no kĩo kĩrĩ rũgamia mĩciĩ itũ, kĩrũgamie bũrũri witũ, ona gĩtũrũgamĩrie itũũra na gĩtuĩke ya gũtũrũgamĩria nginya ithuĩ mĩtũrĩre itũ tũikare kũringana na ũrĩa Mwathani Ngai endaga, twĩna hinya wake na tũhotithĩtio nĩwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Koguo hakĩrĩ na ũhoro ũcio wa aruta continua. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgiginyana, na nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ tũgwĩka atĩa, nĩ tũgũtorania. Kayũgeretie maigano karemwo
te maigana na ndwete macokio ndũgathi na mbere na kuhoya kaicigana igatharara kageo hau ũroteri ndũkagirie ngoro giginyana tu agiginyani nĩmegwatagĩra kĩrathi. Good. Koguo nĩ tũkũgiginyana na tũtikũrwo nĩ hinya na tũtikũigua atĩ tũrĩ atiganĩrie, no nĩ tũkũnyitĩrĩra hau he Mwathani ũcio ũrĩ hinya witũ na ũteithio witũ, na tũtikũmũrekia nĩ tondũ twaga kũmũrekia no tũrĩhotana, na nĩ tũĩ atĩ mũico wa ũhoro wothe kĩrĩa Ngai atwendeire, irathimo iria Mwathani Ngai augĩte nĩ tũkona thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ tũgũciona. Bwana asifiwe. Mũtũrĩre ũrĩa Mwathani Ngai athamĩte atĩ nĩ tũikare thĩinĩ wa mũtũrĩre thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ tũgeka atĩa? Nĩ tũgũikara na nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ arĩ hinya witũ na ũteithio witũ, na tũkarũgama tũkũngũĩre Ngai tuge Mwathani nĩ wĩkĩte wega na nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ngai tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wega waku ona ũtugi waku, nĩ tondũ wa gũtũririkania we ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ, atĩ mĩbango yaku Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ĩkoragwo ĩ mĩega, ona rĩrĩa yatũkĩrĩra Ngai we ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũgatũrũĩrĩra nĩgetha tũtuĩke ahotani. Twage kũhoya Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ, ũtũhe hinya ũrĩa tũrabatara Ngai, na ũtũteithie gũtũnyita na guoko gwaku gwĩtha nĩgetha mbara iria tũngĩkorwo twĩ nacio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai tũtuĩke ahotani. Gĩtwarane hamwe na ithuĩ Mwathani Ngai na ũtũrathime. Arĩa marabatara biacara ciao ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai thereme, ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai na makaiguĩra tha. Na arĩa baba mwega me mawĩra-inĩ na nĩ mabatara Jehova Ngai hinya waku, ĩtĩkĩra kũmaririkana na kũmaiguĩra tha Mwathani. Ona arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai mĩrĩ yao Jehova Mwathani nĩ ĩratura, ĩtĩkĩra kũmaririkana Mwathani Ngai no maikũrũkĩrie ũhonio waku na hinya waku, mongerere hinya thĩinĩ wa ngoro ciao Jehova Mwathani, nĩgetha maikare mamenyereirwo nĩwe na makagitĩrwo nĩwe. Twakwĩhoka igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Mwathani, twakwĩhokera ciana citũ, twakwĩhokera athuri aitũ na atumia aitũ Mwathani, ona arĩa twĩtanĩtio hamwe nao na aciari aitũ Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtũhe hinya na ũhotani ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ twagũcũthĩrĩria gũtirĩ hĩndĩ tũkahotwo, nĩ tũgũikara tũrĩ ahotani nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho we Ngai ũtũraga tene na tene. Amen. Indo ciothe njega ciumaga na kũrĩ we Mwathani, na ici nĩ imwe cia iria Jehova Ngai ũtũrathimĩte nacio. Thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ona mahiũ-inĩ maitũ, ona thĩinĩ wa mawĩra maitũ na biacara-inĩ citũ Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twahoya ici twarehe mũthamaki mwega kuga Ngai nĩwe ũtũtũrĩtie na nĩwe hinya witũ na nĩwe ũtũrathimaga Mwathani, ĩtĩkĩra gũciamũkĩra Ngai na nĩgetha igĩthiĩ wĩra-inĩ waku Baba ituĩke cia gũtũma ũtheri waku Ngai ũcangarare kũrĩ andũ othe na ndũmĩrĩri yaku Mwathani Ngai ĩtuĩke ya gũtamba. Ĩtĩkĩre na ithuĩ gũtũrathima no tũtũrie wega-inĩ waku, tũtũre tũrĩ arathime nĩwe na tũkamenyerwo nĩwe. Wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesũ twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tukahata beu indo ciothe ciumaga gwĩ Ngai nĩ
Thank you very much nĩ ũndũ wa hau twakinya nĩ twaingĩra mweri wa kerĩ nĩ twa mwathani ũgĩtũkinyithĩtie haha tuge nĩyo tũkinyĩtie haha na nĩ tũkwenda gũkwĩhokera ona rũciũ rwitũ tuge mweri ũcio ũrathirire wa Januari ũriganĩrwo nĩguo na marĩa mothe ũrathirĩrĩire ũriganĩrwo nĩmo wĩgwatĩre kĩrathimo kĩa mweri wa kerĩ na ũrathĩre mweri ũyũ maũndũ mega uge mweri ũyũ nĩ ngwenda ũkorwo wĩ mwega gũkĩra mweri ũcio ũrathirire tũtigagĩtũre oro hamwe tondũ noguo kũhana no twĩre mwathani nĩ tũkwenda ũtũcenjerie mweri ũyũ no tũhe maũndũ mangĩ manene na mega kiumia kĩa mweri 18 kiu tuge nĩ kĩa rededication nĩguo tũgoka na indo citũ cia wĩra na nĩguo tũgoka gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa twaranĩte na ithuĩ mwaka mũgima arabu tũcoke tũmwĩhokere mwaka ũyũ na nĩ tũĩ nĩ egũtwĩka wega na nĩ egũtũtuga rekei tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho gũgũtĩĩa mũno ona kwambararia rĩtwa rĩaku rĩega mũno rĩrĩa rĩkĩrĩte gũkĩra marĩtwa rĩagĩrĩire gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe manetanwo tũgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa watwendire rĩrĩa tũtakwendete nĩ ũndũ ũrĩa watũcaririe ona rĩrĩa ithuĩ tũtagũcaragia na nĩ wega mwathani nĩ ũndũ ũrĩa watũkinyĩirie ũhoro wa ũhonokio waku kũgerera kũrĩ mũrũguo na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũkũ thĩ ĩno tũikaraga ĩna moritũ maingĩ ĩna irĩma na ĩna mĩkuru nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ we nĩ ũtwacuĩte atĩ wĩ hamwe na ithuĩ kinya ithirĩro rĩa mahinda na rĩu mwathani tondũ nĩ watũririkania atĩ mbara no nene na mbara no ĩgũthiĩ na mbere tũrĩa mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩakiuga mbara nĩ nene no nĩ ngwĩhokete Ngai wakwa ona ithuĩ mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩhoka na tondũ nĩ watũririkania ũhoro wa kuoya indo ciothe cia Ngai cia ita nĩgetha tũciĩhumbe tũcoke twĩhande tũgũgũcokeria ngatho tondũ o ta ũrĩa werire Jefitha atĩ mbara ti yake we nĩwe ũkũmũrũĩrĩra Jehoshafatu atĩ mbara ti yake no we nĩwe ũkũmũrũĩrĩra ona ithuĩ mwathani tũkwenda ũtũrũĩrĩre ta Jehoshafatu no ũtũteithie kũrũgama na kwĩhanda wega nĩgetha tuone kũhonokania gwaku mweri ũyũ twaingĩra twaũrathĩra ũtuĩke mweri wa kĩrathimo twaũrathĩra ũhotani twaũrathĩra thayũ twaũrathĩra gĩkeno Ngai ona twaũrathĩra gũtherema twaũrathĩra maũndũ manene Ngai na twamegwatĩra nĩgetha matuĩke igai ritũ mĩbango yothe ya ngoma igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ mweri-inĩ ũyũ nĩyo twagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũtũraga muoyo and we declare that we are more than conquerors by faith in the mighty name of Jesus. Nĩ wega Ngai tondũ nĩ wĩkaga wanahotanĩra ngĩ mwathani ndũkũremwo rĩu tũrakũbatara wanarũĩrĩra ngĩ mwathani na makona hinya waku ithuĩ tũngĩremwo nĩ ithuĩ twagũthaitha nĩgetha Ngai ũtũririkane na ũtwĩke wega na ũtũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ rĩrĩa mĩheho yoka ya kũhotwo tũteithagie kũrũgama igũrũ rĩayo na tũkadeclare tũrĩ makĩria mahotani gĩtue moko-inĩ maku mwathani wiki ĩno twaingĩra ona mweri ũyũ wothe twahoya kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha nĩgetha gĩtuĩke igai ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na ithuothe na gĩtũranie na ithuĩ kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene mwathani aroikara na inyuĩ roriai ngoro cianyu na igũrũ mwĩthĩrei na thayũ tondũ kũrĩa twaroria maitho maitũ nĩkuo kĩrathimo gitũ kĩrĩ Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Thank you mũno ithe wa Nyakanini nĩ gũtũtongoria wega. Thank you Jane nĩ gũtũrĩithia Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Rwĩmbo rũrĩa tũkuma naruo nĩ namba 304 ici njerũ na ici ngũrũ 236 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ kwaya. Rwa gũthiĩ igũrũ twarana na mwathi Jesũ
matine maike ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesu.